Rĩrĩa mahiga maya maitirwo haha nĩ kambuni ĩrĩa yaheirwo kandarathi ya gwaka barabara ĩno ya kilomita 24, aikari a Gatuanyaga marĩ na mwĩhoko atĩ thĩna wao wa ihinda iraya nĩ ũgũkinya mũthia. No gĩcigo gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte mĩhang'o ya waki wa barabara ĩno ĩrũgame kumana na mwaraho wa maĩ ma gĩko, na kũringana na aikari igeria rĩao rĩa kũria honge itiganĩte cimeherie rĩtirĩ rĩragĩa na maciaro. Riboti ĩrĩa tũraheirwo nĩ atĩ barabara no matwakire ona encroachment rĩu nĩ marona rĩu gũthiĩte wega no mahote kwambĩrĩria gwaka barabara, no matingĩhota gwaka barabara nĩ ũndũ wa sewage na maĩ mau me barabara ĩyo, na maĩ mau matirĩ jurisdiction-inĩ yao nĩ ya environment. Twamoria tũkorora kũ tũgĩtũmwo kwĩnema nema tũtũmire gwĩka njũ na nĩyo thiwasco itũ. Thiwasco twamoria o ta ũrĩa ngugĩte maratũrio ti sewage, mau nĩ maĩ ma mbura. Nicholas Mwangi na aruna ake nĩ amwe a arĩa mahĩngĩcĩtwo nĩ gũthũka gwa barabara ĩno thutha wao gũkwama kwa ihinda rĩa thikũ 3 na matirĩ marona mwena-inĩ wa gũkwamũka. Tumĩte o Gĩtare twagĩra bara ĩno haha tũroka tũrakwama o kuma iyo nginya thaa ici tũrĩ o gũkũ barabara gũthũka na nĩ ũndũ wa mbura. Kana irarwara ona tũcũcũ matingĩona wa ũtwarwo thibitarĩ tondũ tũhana ta tũrĩ gĩcigĩrĩra tũrera ndigatagatĩ tũtingiuma. Barabara ĩno ũguo ĩthũkĩte yothe, maĩ mau mũrona magĩikũrũka haha maya ti maĩ nĩ sewage. Aikari othe kuma gũkwa mathai gũkĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ tũkĩragĩra karũĩ kehana nĩ ga sewage. Koguo wambe tũtirĩ na ũkui matatũ gũkũ gũtirĩ ona gũtingĩgĩa nduthi tũrĩa ithũkaga o mũthenya. Kĩrĩa Mwangi maragerera nĩkĩo aikari a gũkũ mahĩtũkagĩra o mũthenya na mwĩhoko wao wa gũkinya mũciĩ na nduthi rĩmwe ndũkinyanagĩra, ta andĩki aya a mohoro arĩa onao mekorete gĩtangĩko-inĩ gĩa Gatuanyaga. Marakara ma gũthĩnĩka makĩhũthĩra barabara ĩno matũmĩte aikari maumũrũrũke makĩgeria gũkinya ndũmĩrĩri yao kũrĩ honge iria ciagĩrĩire gũtigĩrĩra waki wa barabara ĩno ndũnarũgama. Niĩ ndĩ na mĩaka 2 gũkũ kuma ndokire na ndatũire ndakorire ũũ rĩrĩa ndoka kuona ndakoraga ũũ. Barabara nĩ yagĩre nĩgetha tũhote kumĩria indo citũ, ithuĩ tũtirahoya mũndũ kĩndũ, no rĩrĩ nĩ tũthondekerwo barandũ aitũ. Barabara ĩno yagĩrĩirwo nĩ kũnyihia mũhatĩkano barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Garissa, ũndũ ũmwe na kũhingũra matũra ma wadi ya Gatuanyaga Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.